in your project. Wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ mũbango-inĩ nĩguo heana document kana mangĩũka interview. Nĩ tũrathondeka tũbarabara tũtũ twa kũnyitithania Mũkũrũ-inĩ na constituency iria ingĩ iria citũthiũrũrũkĩirie nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ Mũkũrũ-inĩ ndĩgũkorwo ĩhana gacigĩrĩra ihinda rĩngĩ. Ihinda rĩa gũkorwo Mũkũrũ-inĩ nĩ ĩranyitanĩra na kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ wa kũhingũra nginya kĩbiacara na ũrĩmi gũkũ nĩ ikinyu, na tũrauga atĩ kabarabara gaka gekĩrwo rami nĩ gakũhũthia hihi arĩa marĩmaga kĩanda gĩkĩ marigũ, ndũma na ngwacĩ magacitwara thoko nene ya Karatina. Wĩra ũcio nĩ warutwo wega na andũ anake aitũ na atumia na athuri nĩ mahota gũkorwo makĩheo mawĩra nĩgetha makorwo nao makĩruta. Mahinda marĩa bara ĩtararĩ njega nginya ona thibitarĩ gũtwara mũndũ ĩrarĩ so difficult. So right now nĩ twakena na nĩ tũracokia ngatho tũkinyĩrĩrwo nĩ thirikari itũ o hau. Nĩyo barabara ĩrĩa mau moragĩra nĩho na mwathũngũ makĩragĩra, kĩhumo kĩayo nĩ yarĩ na ndaraca, no ndaraca ĩyo nĩ yagĩcokire gĩthario, iria cuma ciĩrĩkanaga ciaigirwo kũrĩa gwĩtagwo Mathĩra, na rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ gũkorwo cuma icio nĩ igũgĩcoka kana iria megwĩkĩra na barabara ĩgĩe rami. Twĩna tarĩu ningĩ gĩa kana twarĩ na thĩna wa kumĩra, no mahinda-inĩ maya tondũ Mheshimiwa Kiai na Mheshimiwa Gatheru nĩ manyitanĩte na nĩgetha marehe maendeleo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ, tũkenete mũno tondũ nĩ tũrĩhotaga kumĩra na gũthiĩ mathibitarĩ. Na he anake makuona wĩra ndĩ ũmwe wao nĩ ngũkĩandĩkwo, na bado no ngiuge rĩrĩa twagĩtwaraga nduthi na gũkũ nĩ tũrakĩgũaga mũno nĩ gũkorwo kwĩna marima, na bado twatũmagĩra long cut tondũ rĩu njĩra ĩno tũtingĩragĩthiĩrĩire tondũ yakĩrĩ na marima, tũgacoka tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa njĩra.